Ndio makagia. Ona ndikira igire. Ui, aba mama makagia muno. Kazi wo ciega na mweka na gatera cio. Igire. Na igire. Nitorendia. Tegure wega maitho. Mithe makanyimo to ndio na totheraga bisoma tamaka. Niki mundu uyu. Tiwe kwira rigo kwira thina waku ri. Ni wethamba ukehura wega. Ndina ru ni kiroko, yiti kiroko. Ai, ona muthenya ungi ndiu kana ni ndiria turari kire uranjiria ati akakira gutiri kiru ndiraenda kio. Ona andu karigwa atiriri ni kiurambiria kunyarara. Nitakinyarara no. Na uongereire tondu wa riri. Gukwira riri arauma nyumba wagiru gukorwo riu menye bauma nyumba. Ungithira kucemania na andu makone mbica utikari haya atara wanda hu ikatiriri handu hamacio mothe ithiru kuaga cicio we jariria kanini takau ona ikinya ri ndokiura ngagipondoa ingioneke ndo warigia ikiwaragi ugu riu ri seriously ni kuthira thiwira arafu ri kutware ndahota gucoka umuthi utaragejete wina thabari kakidona wina thabari ya madi ndathi ofisi kwi na modro na meko force jikuruke ginya boy serious no naje akufagire nguo ni ndu inwa makire hatira problem ofisi ona gikoragwo na kabari kare kanini no wakire na Nairobi ni ndirokire yoke gucerera tata arigiari nikumugeithia kana urokire gwetha kindu mungiria tondu ndatigiriire na kuria gicagi-ini mwina thina muingi muno ndokite ni undu wa school fees tugicagia kanyamu ga kuria okay no thomaga kana batigire no thomaga riu class ki this is form 3 we form 3 nduke tuthiirigite na ku gicagi-ini riu ithuĩ maita maingi tukiria guku Nairobi na tata guo tata guo no akimuteithagia na ni ukioi tata guo ni akigiire mbeca ndirona guku agiaka makorofa warigia riu guku niwe gugaga tata ni mwega muno ni akoretwo agiturathima muno na akoretwo agikindira school fees na akoretwo akigia kuria mamu wanyu no arimagia ndatigire kuria arathiururuka nyona tariwe ugaga itura riu ritu na mabuti ni njio na megitura cukuru okay no mukirio wega ku mutikiri na thina turio wega tutikiraragira tata wanyu ri katangigwira mamu wanyu thana kiri moro wa nyina akimuigire ona ko ni kabiacara na rigakwendia nyeni hau kibanda hau barabara.